Thank you muno mũrori wa Dristons TV nĩ mũthenya ũngĩ nĩ nderwa njenga kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ makĩria mũno gĩkũgeithia twĩreganĩte kiumia gĩthiru na nĩ twagĩũka thĩinĩ wa kiumia kĩngĩ tũkũrugĩre ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer kiumia gĩthiru twarĩ na Madam Jane Mũthũi na tũrĩ nake gũkũ kwa Dristons TV na ngũririkanie kiumia kĩu twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cervical cancer mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩ ndũkaime mĩtambo-inĩ no ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itandĩmĩrĩri tingĩ nĩ igĩrĩ ithatũ gĩbũgũ tũigire gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara no thutha ũyũ gĩatumia kĩraugwo na gĩgetĩkio ũguo tũuga nĩ tũrĩthia pap smear no ĩgatumia tũgatacũkia ikinya tũgathiĩ gũgĩkwo test nĩgetha twĩrigĩrĩrie na tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia no ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Face Tank nĩ arĩa makoragwo magĩkwenderia matangi na nĩ matangi kana matangi maya nĩo ene makoragwo methondekeire namba ciao cia thimũ nĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ithathatũ ithano inya mũgwanja gĩbũgũ namba ĩno no gũcokerera rĩngĩ nĩ amu nĩ ya bata mũno makĩria nĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ithathatũ ithano inya mũgwanja gĩbũgũ na no ngũririkanie matangi mao mendagia kuma rita 250 kinyagia rita 12,000 ũguo gĩkĩenda gatangi kaigana ũguo no ũkĩguthũke harĩa ndenderũ ũgĩkorwo ũkĩgwatĩra itangi rĩaku wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na we ũtakĩrĩ ndenderũ kana hakuhĩ na ndenderũ ngũririkania ũgĩthiĩ kũrĩa Kinangop ũthiĩ flyover ũthiĩ Ndeia Kamango na ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ Mũrera wa Narucia nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka na itangi rĩaku ngwĩciria nginyĩtie hau nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ kambuni ya Face Tank tũkorwo tũkĩgeithio nĩ Madam Jane wa Mũthũi na njĩra nguhĩ nĩgetha twarũke tabarĩra itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwenda tia Madam nĩ kwega mũno Jerry wakĩrirũka atĩa thank you mũno Jerry atumia rĩ especially mũno Saturday rĩ mũrembo mainaga atĩrĩrĩ makunuka ta makuno nĩ na meka mweretho nĩ majeri na ndĩngena mũno hĩndĩ ya nguona mũtumia tondũ nĩ menyaga hau tũhongĩrorete na no ho tũirĩtu tũkĩrorete na no mũragĩtũmeta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũkĩhe mũirĩtu mwĩhoko no mbere ndaya ndũkĩmũgeithie twambĩrĩrie tabarĩra nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Dristons TV nĩ wega nĩ gũikara mĩtambo-inĩ na nĩgetha tũke tũrunge ũhoro wa lifestyle na makĩria mũrimũ wa cervical cancer ona cancer ĩcokereirie na nĩ wega nĩ tondũ mahinda macio ma last week nĩ waikaririo hau mĩtambo-inĩ ndũkomage hau mĩtambo-inĩ nĩ amu nĩ tondũ nĩ ũkwĩnyitĩra kaũndũ kamwe kega na nĩ ũgũtuĩka wa gũteithĩka nĩ wega mũno mũirĩtu ũrĩa wĩ hau ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyita skills ici kana ũhote kũnyita knowledge ĩno kana ũhoro wa ũteithio ũrĩa wothe tũrakorwo tũkĩaranĩria nawe kũhĩtũkĩra Dristons TV nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhota kũrigĩrĩria ona kwĩmenyera nĩ amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhona ndũgeterere ũthiĩ nĩgetha ũthiĩ stage ya mbere ya kerĩ ya gatatũ no wega gũikaraga ũgĩthiĩ pap smear koragwo harĩa rũrikĩire rĩ nĩ hakoragwo na kĩ na ũritũ nĩ hakoragwo na ũritũ na no wega ũkoretwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer na nĩ wega tondũ nĩ ũrekĩra mũtumia guoya na akaigua na mĩaki ya gũthiĩ kũrorwo challenge na nĩ njega mũno tondũ mũtumia ningĩ ikara ũguo ehaga tũguta wega rĩ egũthega spray ona kana erwo nĩ mũthaka rĩ ũhoro ũcio ũgũkinyĩra hau no nĩ wega gũtacũkia makinya ma gũthiĩ hau kabere no wakorwo ũgĩtwĩra na nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra mũrimũ wa cancer nĩ very friendly ũĩtaga friendly hihi nĩ ũndũ wa itũmi rĩkũ tũtiwĩtaga friendly twĩtaga mũrimũ wa cancer nĩ ndamathia na mũrimũ wa cancer is a big fish no tũkauga mũrimũ wa cervical cancer nĩ ũkoragwo ũrĩ friendly no hihi Jerry mbere ya nginyĩte gũkorwo ngiuga ũhoro wa friendly rĩ ndũreke tũgwete o hanini ũrĩa twaririe mahinda marĩa mahĩtũku twĩririkanie o hanini tũkiuga mũrimũ wa cervical cancer Jerry rĩ ũkaga through sex tondũ mũrimũ ũyũ nĩ sexually transmitted kana ũkaga wakorwo na multiple partner sex ũgakorwo na ũmũthĩ John na Kamau na Wanjaũ Jerry wakorwo wĩna ndwaya nĩguo ndaugire ũhoro wa cells nĩ ona makĩria ũngĩkorwo na immunity ciaku ikorwo irĩ thĩ nĩ ũgĩa na infection njĩra ciaku cio ciarĩ nĩ tondũ nĩ wacenjania partners na we immunity ciaku cirĩ thĩ Jerry koguo ũgacũngĩrĩria kũgĩa na infection wagĩa na infection ĩno rĩ ya korera Jerry ĩgatuĩka kĩ cervical cancer na nĩkĩo twĩraga atimia o mwaka nĩ wega ũthiĩ ũrorwo koguo twĩraga andũ umagara thiĩ wĩkwo
pap smear wekwo pap smear o mwaka ndugucungireria gukorwo kirwara na ndugucungireria ona ungikorwo ukigea na HPV yaku imwe korwo ri positive jeri uri ona save hand ni tondu treatment ni very cheap thank you muno na riu na ngwiciria horo igi andu aria makoragwo makihenania thiini wa hiko ciao ri ngwiciria mena mutino munene muno makiria na kinya iretu aria makire na sponsor na boyfriend wakora otore tigite thiini wa tabarire ngi na sponsor wina boyfriend ni wega muno koragwo na wina muthuri ni wega muno koragwo i mundu ki we menyereire na we hokeku thank you muno makiria muthenya wa muthi tuharirie gatui umuthi tukuharirie oro cervical cancer nigetha turore the second fact tondu fact ya mbere jeri tugire atiriri HPV ri ne human cervical cancer ikosagwo ni HPV iyo niyo yari fact ya mbere na tuko tugithie icunje ithano cia kwaria fact ici ithano cia cervical cancer umuthi tukura gicunje gia kere gia HPV utuge ate HPV wagiari uikaraga miaka kana uikaraga miaka mingi ugigatuika kironda na tumetaga pre-cancer pre-cancer ni riri kidonda mbele ya cancer kana kironda mbele yake yogia cancer ni tondu kathiaga keyumba gagakunuka kahana ikunu gakauma kari gathundo kanini gakanjeria gukuria kidogo muico-ini rigacungiria gukorwo gekironda kinene ni jeri cervical cancer ri yingira thiini wa cervix ri cervix ni hiu jeri ethiago hari iguru igokwe gikoma wona yakoma torongori igaikara mwaka umwe mwaka wa keri wa gatatu ugoka kuigua macungirio ma first symptoms kana first cionereria cia mbere jeri after uikarite nayo makiria miaka na uhoro cio tu wakumakania jeri uhoro cio no wakumakania na hani ho ndira murori wa Three Stones TV muthenya utawa umuthi mathaa ta maya ni wega ugaikara mitambo-ini ino ya Three Stones TV nigetha ugakorwo kinyita ndeto ino na njira iria yagirire tondu tugaga turaga ni undu wa kwaga umenyo no umenyo ni mukinyu guku mitambo-ini ino ya Three Stones TV tondu gucokia rwe mukoro horo wigie mirimo tondu ngikuririkanagia ngakwira wona madam thini wa muthui ari guku ukamenya ni agiuka akinya kuria mugie mwitaga ciungano-ini no makiria muno muthenya wa umuthi no wega ukagia kariko na ithui nigetha ukiruta maundu maingi megie murimu wa cancer tondu ngwiciria aka kwanyu ni akwiraga ni uguthie praise and worship haria ugoce miaka 2 3 5 8 iguthe 10 na ndumenyaga ukoragwo na thina nima na ndi magitwauta koro ri mahoerwo ri we nduthiaga tondu ndui na thi na we niwe muhire gukira aria angi tondu arathi auta koro ni kurio ni mutwe no waku ri uria ukirite thiini ri ni munene gukira ki ni munene gukira ino ya kurio ni mutwe uguo no wega mundu amutumia hare gwicira ni hotukire uhoro wa kuringiriria ndu guthie screening are screening o guthiaga o gucekwo kana kurorwo njira ciaku cio ciari na tubataire guthie jeri o mwaka rita rimwe koguo jeri ndiko na kiremithia kiria gigutuma we uge nduguthie o mwaka rita rimwe na tigoro ni tondu jeri ona pap smear iri goro muno ri hiyo thio wetwo consultation ya ciringi 500 ri na we ku pap smear ngiri 3 ri kana ngiri 3,500 ri ni tuge ona itingikira ngiri 4 kana ngiri 4,500 na madam Jane ni ngukwihoya ndakio kana haha no ni Jane ni kwira murori kwira uri akiuria giakwa kihana hihi ni uri cionereria cia mundu agota guthimwo cancer nigetha andu imanine guoya weta mutaramu jeri uhoro wa cervical cancer ri ni tuge ni hori guka kiuria kirio kujite tugaga cancer ya cervical ni friendly niki cancer ya cervical ni friendly tondu ariri jeri umuthi ni ndamenyita na ndaikara nayo ndaikara mwaka umwe ndaga besha kana ndaga mahinda kana ndage guoya guthie kwikatia guthie pap smear kana guthie kurorwo jeri ndathie mwaka wa keri gukorwo iri kindu gitagwo mild kana gakorwo ge kanini taga trace kana kadot kanyamu kanini muno na wona yamenyeka ata riu no amenyeka after ugite cervical cancer ri no amenyeka wena HPV yaku kana virus ya 16 na 18 ni positive jeri we mwaka ona wa gatatu ungimenyeka ri nduri mucerere ona mwaka-ini wa kana nduri mucerere ni tondu kwina kihonia na kihonia giki nikio gitira cryotherapy ni tukaria muthenya ucio ungi na riu jeri wona nikio tumitaga friend ni tondu wa riri wona yaingira thiini wa cervix ri ya horera hau ri
ndekoragwo ĩrĩ very aggressive kana ndĩteng'eraga ta cells ici ingĩ rĩu tũngĩringithania ya breast na tũringithania ya prostate rĩ cells ciacio rĩ nĩ iteng'eraga no cells cia cervical cancer rĩ ithiaga kahora ihorerete ikamba ikeyũmba igakũra o kahora irĩ fango igathiĩ ikũrĩte igakũra igatuĩka kĩnyamũ kĩnene rĩu nĩyo ciambagĩria reaction na ciambĩrĩria reaction rĩ the first symptoms ũngĩona rĩ nĩ abnormality ya discharge ciaku rĩ igakorwo irĩ abnormal itirauma ũrĩa ibatiĩ na itirauma irĩ clear ũrĩa ibatiĩ maybe ikauma iumaga irĩ mĩũka Jerry igakorwo irĩ mĩũka ĩno rĩ nĩ tukanĩte na some blood kana tũthakame tũnini tũdot tũnini ũkona delivery clear na no korwo ningĩ rĩu ona ikiuma rĩ no korwo ikinunga na korwo hihi nĩ rauma egucĩtie kana ĩroka gatagatĩ-inĩ ka your period kana your menstruation time na ndĩbatiĩ gũka hĩndĩ ĩyo koguo ũngĩona abnormality ya discharge ciaku rĩ nĩ ũbatiĩ kuoya ikinya rĩa naihenya mũno tugaga right away ndũgeterere rũciũ o mũthenya ũcio wona ũguo rĩ teng'era thibitarĩ teng'era wone gynecologist tiga gũteng'era clinic-inĩ kana tũthibitarĩ tũrĩa yani hau mutani ate o ndagĩtarĩ o wothe nĩ tondũ ĩno nĩ njĩra yaku na ya ũciari na nĩ ta ritho rĩaku nĩ very sensitive koguo thiĩ kwĩ gynecologist tondũ ũcio nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa ũthuranĩirwo kũrora atimia rĩu tũkera mũndũ teng'era ũthiĩ ũrorwo kĩu nĩ kĩonereria kĩmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo Jerry rĩ mahinda marĩa ũrona period ciaku rĩ nĩ ithiaga ikanjia gũcoka nĩ tuge nĩ warĩkia thikũ ciaku 3 kana 4 warĩkia wega na wakiriya Jerry rĩ ũkanjĩrĩria kuona kĩndũ gĩtagwo spot ugathi no ukaigino andũ ingĩ ignorance nĩ weramarĩa nĩ tondũ ũkuona one next month yage gũka kana after mĩeri ĩngĩ 3 yage gũka ningĩ igacokera pattern ĩyo thutha mĩeri ĩngĩ 6 Jerry nĩ wega ũngĩona wĩna abnormality ya period ciaku please waikinya rĩa na ihenya ndũgeterere rũciũ right away twĩraga mũndũ umagara ũthiĩ ũrorwo nĩ tondũ gũgũcũngĩrĩria gũkorwo kwĩ ũgwati mũnene mũno yes na haha nĩho twahutĩtie hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩtwaigua ũhoro wĩgiĩ mũtumia arĩa hihi makoragwo marĩkĩtie kahinda mũndũ akona hihi kaĩ wacoka kamũcana no wega ũgeka atĩa ũkathiaga nĩho atumia arĩa korwo tũngire Jerry atĩ nĩ tuge for example nĩ warĩkia period yaku kana nĩ warĩkia kĩbindi gĩaku gĩa gũkorwo wĩ mũtumia mwĩthĩ na nĩ waingĩra menopause na rĩu kuma menopause rĩu nĩ wariganirwo nĩ ũhoro ũyũ wa gũkoragwo atĩ wĩna ageni aku o a mweri arĩa magũtũceragĩra tũrĩ atimia rĩu koguo ũngĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũcoka wa mũcoka nĩguo ũrĩaga ũkanjĩrĩria nĩ atimia akorwo maugaga atĩ amaitũ arĩa mathiangĩte mĩaka na cũcũ nyina wa maitha kana Jerry wa njenga nĩ ndĩracokire kairĩtu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kairĩtu karĩkũ gacokagwo Jerry kuumwo nĩ kuumwo gũticokagwo hau ndũngĩkinya menopause alafu ningĩ wambĩrĩrie gũkorwo atĩ nĩ wacoka mũirĩtu mũnini ta Jerry kana mũirĩtu ũngĩ ta Rosemary kana mũndũ ũngĩ mũnini o harĩa arĩ kana mũhiki ũngĩ mũnini atĩ wanjĩrĩria gũcoka ningĩ nĩ wanjĩrĩria kuona kĩ period ciaku aca Jerry kuumwo nĩ kuumwo waingĩra menopause na nĩ wariganirwo nĩ ũhoro ũcio na rĩu nĩ gũthiĩ ũthiaga na mbere na gũkũra koguo ũngĩigua maitũ kana cũcũ wanyu kana mũtumia ũngĩ itũra-inĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ aracokereire gũkorwo kairĩtu gũtirĩ kairĩtu gacokagwo maitũ thank you mũno Madam Jane wa mũcoka nĩguo rĩa mũndũ mũroreri wa 3 Stars TV torĩa wakĩigua kuma kwĩ Madam Jane wa Mũthũi na nyambe ngwĩre kaũndũ kega gabata mũno makĩria ũhoro wa kũigua na gũtacũkia makinyarĩ andũ aingĩ mũno nĩ moĩ gũthikĩrĩria especially ona ithuĩ njamba nini nĩ tũiguaga mũno motaro ma ciari nĩ tũkũigua motaro marĩa hihi matũhete mawĩra nĩ tũkũigua motaro marĩa hihi tũkoragwo tũmarorete hihi no nyende gũtuĩka wa mũcogu no nyende gũtuĩka Madam Jane no nyende gũtuĩka mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ matũtaraga na twatarwo rĩ makinya ma gũtacũkia gwĩka rĩ magĩkorwo marĩ maritũ mũno makĩria Madam Jane nĩ agũkorwo agĩtwĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ũngĩkĩremererwo nĩ gũtacũkia rĩ we no wĩtacũkĩrie kũrĩ mĩtaratara hihi ikoragwo kuo thĩinĩ wa ũrigitani wa cancer kwĩragwo andũ a cukari nĩ ũkũheo cindano wĩthece mũndũ wa cancer no erore kana ena mũrimũ wa cancer nĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũkaime mĩtambo-inĩ